Iria-inĩ rĩa Victoria gĩcigo-inĩ kĩa Nyarongo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyatike kaunti ya Migori, makĩria ma ategi a thamaki 60 marokaga haha kũmathĩra bamĩrĩ ciao na wĩra ũyũ. No rĩu ũthaka wa iria rĩrĩ ũrathiĩ na mbere na kũra, na harĩa maikagia neti ciao makauma na magetha mega, hatirĩ na mwĩhoko rĩngĩ. Tuko na uchungu mwingi sana kwa sababu ya hii kitu imekuja hapa. Kwa sasa hatuwezi tukateka maji, hatuwezi tukachukua maji tupeleke kwa nyumba. Hii maji ndio inatusaidia hapa Sori kwa kila kitu ambayo tunafanya. Saizi maji tulikuwa tunanunua shilingi 10 kwa mtungi, saizi tunanunua 20. Gĩcigo gĩkĩ gĩkoretwo na ngumo ya ũingĩ wa thamaki, na kũringana na ategi aya nĩ imarehagĩra mbeca njega tondũ ikoragwo na thoko njega kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ. Maĩ marĩa matigarĩrĩire haha magayanagwo nĩ mũingĩ na mahiũ, na maretigĩra mũtukanio ũyũ no marehere mĩrimũ. Gwathiĩ na mbere ũũ, ategi aya maugĩte matigũkorwo na wĩki, o tiga gwetha njĩra ingĩ cia kũmatha matiganĩrie wĩra ũrĩa marutĩte kwa ihinda iraya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.